kuingana na goru tore ine amwa eni kore na kanage keno ire twa osai madani bageru madena madite odira wa batena mwire waro litwa ria mwathani turi kirogoco to the family ya Muraya ni pole muno ni tondu wa wira uria urutikite na tukwenda gwitikia ciugo cia Ngai iria ciaririo ni ndungata ya Ngai gwitwa Ayubu ati Ngai ndehagia. Ayubu aheo horo wa maundu make guthira no tonga ndaririe no hindi ria iruo ona ciana ciake ni ciathira ndeho ariirie ndikuonania ati indo no ithire no ni icokaga ikoneka no ciana ni ciamuhutirie muno na ni hwariirie ciugo ciandikagwo ni andu ati ni Ngai waheanire na niwe weka atia wacokera koguo nionire tathirirwo koguo twire family ni undu wa guthengerwo ni mundu wanyu Ngai witu amumiririe na amuhe thayu na toguo aria maria mbere yakwa moiga twarugama haha na tuine kibungo kiugaga ati uthinjiri niguo uhonokanagia twitikire umuthi uthinjiri wikirirwo muno tondu Jesu akurire andu naki no uthinjiri athinjiri mathinjire family no tondu muthinjiri Ngai arugamagio ni Ngai nigetha arugamage ithenya ria andu na Ngai agatuika niwe mediator hau gatagati ni kwarahukite gospel irario maundu maingi horo wa grace no Ngai ni ari mubango ona Jesu oka niwo tutongoretie muthinjiri Ngai mune twe andu ngine maroiga athinjiri ni mathirire Ngai de contradictaga ni ati Jesu niwe muthinjiri Ngai uria ki na ithuĩ twĩ thutha wake na turaruta wĩra wake turaruta ofici-inĩ ya Ngai twĩkĩrĩtwo kuo nigetha tũtuĩke arĩrĩria a Ngai maũndũ-inĩ ma andũ tondu nĩ Ngai wombire andũ na nĩendaga gũtũria communion nao koguo tũrũgamĩte na hinya wothe ũmũthĩ nigetha tũtigĩrĩre nĩ twakũma roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Muraya. Mwathani arogocwo tondu nĩmĩ citũ nĩ cihetwo hinya ũcio no hoti na tutirabatara validation ya mundu tondu twanahoera andu makahona twanathie kundu kwina king'uki na gigeka atia riu ona guku ni undu wa wira uria warutirwo hindi iria o mundu amuragwo athinjiri aya he ciugo ciaririo ti Ngai mundu uyu kuria athie kwina thina oya guoko akoiga thina ucio geka atia koguo ni turenda gwitikia na ni ukwario tondu gukiri na program na kuria kwĩwĩra ũkũrutĩka wenda gũthomera family kiugo gĩkĩ gĩthĩinĩ wa Thaburi 147 na mũhari wa 3 na kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia akamoha nguraro ciao andũ arĩa athuthĩku kĩ ngoro nĩ Ngai ũkaga akamahonia na healing nayo nĩ step na kwenda Ngai etĩkĩre kũhonia family ĩno tondũ no ihinda o inini tu rĩu ningĩ mararĩho riu ningĩ kĩronda kĩronũrwo no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ okaga acio atihie ngorori agoka akamahonia ona kũrĩ ona andũ me haha no matihĩtio ngoro na tigũkuĩrwo makuĩrĩirwo githĩ tiguo andũ nĩ matihagio ngoro na no tũhoe mũno Ngai angĩtĩkĩra tũtuĩke andũ a kũheanaga thayũ no tia gũtihania kĩ tia gũtihania ngoro tondu thĩno rĩ tũtiratũra mũno matukũ marĩa tũhetwo rĩ Ngai ndaririe ũhoro wa mĩaka oigire mũndũ mũciare nĩ mũndũ wa nja aikaraga o matukũ mani riu kĩrĩa gĩkĩraga rĩ nĩ matukũ ũyũ ũkaheo maingĩ ũyũ ũngĩ akaheo manini no nĩ atĩ no tũrathiĩ ndũngĩanjia kũnjĩra tai nĩ ũru kũheherera ũguo tai Mwathani arogocwo Bwana asifiwe tuga ũthĩnjĩri nĩguo ũhonokanagia na andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia kaga atĩa
tumenyanirire na tutigatihanie ngoro ni undu wa wega wa ritwa ria mwathani arogocwo. The family ya mundu gwitwo Karangu otoguo mutungatiri JJ agweta ni tukumugweta muno tondu andu aingi haha tukite ni urata na connection ya Karangu. Tuge ati Karangu Ngai akuhonie na gwikire maundu mega na miario ria koretwo ikiario iyo tutigane nayo tondu ni tugathie nduine o mundu atuike accountable ya uria ekaga. Mwathani arogocwo. Kiria gwikaga andu aingi haha mena nguri no kuria nguri ciao itoimirite. Bwana asifiwe. Arogocwo mwathani. Koguo gutire mundu ungiuga niwe mwega wina nguri yaku ni kuria tutamioi. Koguo tugatiga gutangana nigetha tuheane thayo thiini wa bururi uyu tuturaga tuhetwo ni Ngai matuku maria ekumuhe. Ngai amurathime. Aya, mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ona tunaina gibuku kirio kugite. Uthinjiri guo onokanagia Jesu akuriria andu na uthinjiri wa thakame na mai magitirio ro tondu wa uthaitha Jehova na mana kia kionererio njira. Hatikirehera riu. Thank you. Ngweciria tondu program iwe ni tugwikira kuria mucii na maundu mothe ni meguthie me sawa sawa ni ungiima haha urikitie kuhoya tondu gutiri undu ungi tugwika haha tiga o kwambiriria kuona mwiri tugithiaga. Haya, nakereke kwenda kuhoyo. Rekei tuhoye. Jehova Ngai mwene hinya wothe ningi mwene uhoti, we ni waturanagia moyo na hindi iria wenda gwitia mundu moyo gutingiona mukugiria tondu andu othe ni yaku. Twagutia ni tondu wa ihinda riria uraheanite ndungata yaku Joshua na riu urona ni kwagiriire uke umukue na ithuĩ rĩu twĩ haha nigetha tuhingie utungati uria watwamũrĩire na nigetha tucokie mwĩrĩ wake kuria waimire. Ngai wa aria marĩ mo tukwenda gutega igongona rĩrĩ guoko-inĩ gwaku na nigetha Ngai wa aria marĩ muoyo maundu mothe magie na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra na gukinyanĩra. Nĩ tũgwĩtia roho wa igongona rĩa muthenya wa ũmũthĩ na nigetha tũgĩthengerera mũthamaki wa muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩ mbere itũ twike ũguo tũhotithĩtio nĩ hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku Mwathani kũririkana family ĩno yehereirwo nĩ mwendwa wao ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ nao. Ngai wa aria marĩ mo ũgitĩre ngoro ciao na nigetha gũtikagĩe ona ũmwe ũngĩgĩa na ũhoro wa kũringĩka. Twetia hinya gatagatĩ-inĩ ka aruti a igongona ona arutĩrwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha ona arata othe arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria family. Twahoya Mwathani gũtikagĩe na iringi. Twakienda kuhoya nĩ tondũ ona wa thabarĩ ĩrĩa tũgũthiĩ itũra rĩa Kĩrĩa-inĩ wĩtĩkĩre gũtũtherithĩria mabarabara Mwathani. Tũgĩthireke gũtikagĩe roho mũru ũngĩtuma thutha na kĩambĩrĩria gĩkĩ ona nginya kĩrĩkĩro rĩrĩa ũtungata ũyũ ũrĩrĩka no tũrĩcokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Twakĩhoya tũgitĩrwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai na roho nake Jesu arĩwe Mwathani witũ. Tũgũtongorio na tũtwarwo na tũkinye nĩ Ngai witũ na roho nake Jesu arĩwe Mwathani witũ. Ũthamaki gũkũ thĩ na igũrũ igongona-inĩ tũthamakĩrwo nĩ Ngai roho na Jesu arĩwe Mwathani witũ. Amen. Amen. Riu hatirĩ na ũndũ ũngĩ